Iria-inĩ rĩa Indian Ocean nĩkĩo kĩhumo kĩa ngucanio ya mũhaka wa gatagatĩ wa bũrũri wa Kenya na Somalia. Ngucanio ĩno ti ya ira kana iyo, amu mwaka wa 2009 bũrũri wa Kenya na Somalia nĩmekiranĩire ngirimiti ya kũnina ngucanio ya mũhaka ũcio nja wa igoti. No mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2014 bũrũri wa Somalia nĩ wathitire bũrũri wa Kenya kũrĩ igoti rĩa kĩmabũrũri igũrũ rĩgiĩ mĩario ya mũhaka ũcio. Bũrũri wa Kenya mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2015 nĩ waigire igoti rĩu rĩtirĩ na ũhoti wa gũthikĩrĩria cira ũcio, kũrĩa mendekithirie cira ũcio ũkorwo ũgĩteanĩrio. Mwaka wa 2016 mweri-inĩ wa kenda igoti rĩa kĩmabũrũri nĩ rĩagĩire na gĩikaro gĩa tarĩki 19 na tarĩki 20 nĩguo gũthikĩrĩria iteta rĩa bũrũri wa Kenya. Contemporaneous documentation shows that Ambassador Longva first presented a draft memorandum of understanding to the Somali Deputy Prime Minister on 10 March 2009, after previously discussing it with the chairperson of Kenya's task force on the delineation of Kenya's outer continental shelf. Naguo mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2017 igoti rĩa kĩmabũrũri nĩ rĩateanĩirie ihoya rĩa bũrũri wa Kenya kũrĩa rĩaugire atĩ rĩrĩ na ũhoti wa gũthikĩrĩria cira ũcio. Tariki 18 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2017 munene wa watho Githumu Igai nĩ augire atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia iteta rĩa bũrũri wa Somalia. Rĩrĩ itua rĩa igoti rĩa kĩmabũrũri rĩgiĩ mũhaka ũcio rĩretagĩrĩrwo kũrerĩkana atĩ bũrũri wa Somalia nĩ ũrendirie maguta na ngasi iria irĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa iria rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩgucanĩrio. Kenya has willingly and procedurally enjoined itself to the international legal processes of international boundary disputes, including but not limited to bilateral negotiations and subservience to the International Court of Justice, where this matter of this boundary between Kenya and Somalia currently rests. Ikinya rĩu nĩ rĩrakarĩtie bũrũri wa Kenya na gũcũngĩrĩria barũthi wa bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa Somalia Lucas Tumbo akorwo agĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ, nake wa Somalia gũkorwo agĩcokio bũrũri-inĩ wao. Kenya has summoned its ambassador to the Federal Republic of Somalia, Ambassador Lieutenant General retired Lucas Tumbo. He has been summoned back to Nairobi for urgent consultations. The summons is a consequence of a most regretful and egregious decision by the government of Somalia to auction off oil and gas blocks in Kenya's maritime territorial area that borders Somalia. Bũrũri wa Somalia nĩ ũreganĩte na ndeto cia kwĩrĩkana atĩ nĩ mendetie maguta na ngasi iria irĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio iria-inĩ. Naguo bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ ndũgwĩtĩkĩra ona hanini gĩcunjĩ kĩu gĩkorwo gĩkĩgwatĩrwo nĩ bũrũri wa Somalia. This outrageous and provocative auction deserves and will be met with a unanimous and resounding rejection by all Kenyans, as well as all people of goodwill who believe in the maintenance of international law and order and the peaceful and legal resolution of disputes. Thirikari ithiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ ona thengia wa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhe athami wĩikaro ona ningĩ kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ wa Somalia, ũndũ ũcio ndũbatiĩ kũiyũkio na mũhũthia nĩ thirikari ya Somalia. Kenya is not infinite. Kenya is prepared and ready to defend its territorial integrity at any cost and considers all those directly or indirectly, whether Kenyan or non-Kenyan, in encroachment of Kenya's territory as enemies of the state and as adversaries of the people of Kenya. Rĩu minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Monica Juma nĩ atanyĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa mĩhaka-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo gũtarĩrĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩno. Nũngari wa Mbui, Njata TV.